Kanitha-inĩ wa PCA parish ya Nyathona kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũtungatĩri Ruth Ndinda ehokeirwo gũtungata wĩra-inĩ ũrĩa eheanire kũrutĩra kanitha mĩaka 31 mĩhĩtũku. Na kanitha ũyũ nĩguo Mother Church kana the parish headquarter. Mũtungatĩri Ruth nĩ aratũtarĩria kĩbarũa kĩrĩa akoragwo nakĩo na ũcamba ũrĩa mũndũ abataraga nĩguo gũkua mĩrigo ya etĩkia arĩa marĩ rungu rwake atekũnoga. Kũheho makanitha mana ũmarũgamĩrĩre rĩ nĩ kuga atĩ wĩra wothe wĩna andũ aya nĩ kũmarĩithia kĩroho ona kĩmwĩrĩ, tondũ ona makorwo me thibitarĩ kũrĩa marĩ rĩ nĩkuo ndĩrathiĩ. Rĩrĩa makorwo andũ ao nĩ matigwo nĩ endwa ao rĩ ona kũmathika rĩ nĩ ndĩramathika. Akorwo nĩ mohiki rĩ nĩ ndĩranyitithania mohiki. Koguo rĩ no nginya nyingĩrane na andũ aya nduĩke ũmwe wao, ti mũnene nduĩke tao nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo tũrĩ hamwe. Koguo hatirĩ ũnene wĩ haha, nĩ ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũrarĩra mũrarĩra nake na nĩ ũrahota kũmũkinyĩra nginya harĩa arĩ. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ whoever God calls he qualifies. Nĩ tondũ ũrĩa Ngai akwĩta rĩ agagũkũhotithia ti ũhũthũ, nĩ ũkoretwo na challenges nyingĩ mũno. No kaigua nawe rĩrĩa ũrenda ũndũ ũcio rĩ waga kũũruta rĩ ũkaigua you are pushed ndũrĩ na thayũ. Koguo rĩ onakorwo wĩna challenges nĩ kũrĩ na irathimo nyingĩ no ndũkoragwo ũrĩ ũhũthũ ta mũtumia. Gũtirĩ irĩhi kũringana na Ruth rĩngĩiganana na wĩra ũrĩa wĩhokeirwo mũtungatĩri na ũtangĩrutĩra ndũngĩgĩa na kũiganĩra kwa ngoro na kũhũnia etĩkia kĩwĩtĩkio. Ũhoro ũyũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩtwo wetirwo nĩgetha ũthiĩ ũtware ndũmĩrĩri ũtũme andũ aingĩ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nona nĩ kũmakucĩrĩria na ti arĩa ega, ti arĩa mena mbeca, ona ti arĩa maroneka marĩ ega mũno. Rĩu onawe no nginya ũingĩre kũrĩa. Ũngĩkorwo nĩ mbeca iratũma rĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũkinyĩra mũndũ ũrĩkũ ũrĩa nĩgetha ũmũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndanacemania na atumia marenda kwĩyũraga, ndanacemania na atumia marenda kũnina ciana ciao, ndanacemania na atumia marenda ona kũra mĩciĩ yao mathiĩ. No twathiĩ twaciana ona twahoya rĩ na ndacoka ndamarĩria rĩ ũkona atumia acio nĩ maikara wega na magatũra wega mũno na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Koguo rĩ handũ ha kuona nĩ kwandĩkwo ndandĩkirwo ngĩona atĩrĩrĩ kumbe gũka gũkũ ndokire rĩ kwĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire ndeho gũkũ ihinda ta rĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ marakũrora and especially ona to parish ona nja ya parish kũrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ marĩa ũreka ũrĩa ũraria. Koguo rĩ pressure ĩyo rĩ no nginya ũkahoya Mwathani nĩgetha agũteithie. Ti atĩ ndũracemania nayo no nĩ ũkĩra Mwathani ndeithie tondũ nawe nĩ ũratũma andũ aingĩ marũngame. Mũtungatĩri no ũtare atumia arĩa maraheo mĩeke ya gũtungata na makĩria kanitha-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkua atĩa nĩgetha makorwo marĩ mũhiano mwega kũrĩ arĩa maratongoria. Atumia acio no ndĩmere atĩrĩrĩ marĩ atumia kana marĩ airĩtu ũngĩenda kũruta wĩra ũyũ na ũgacĩre no nginya wende andũ othe. Marĩ indo kana matarĩ indo, marĩ atongu kana matarĩ atongu, marĩ athĩni kana ona marĩ yani ona marĩ na retardation no nginya ũmende tondũ marĩ muoyo. Nĩgetha atumia arĩa angĩ makona atĩrĩrĩ we wĩra model atumia arĩa angĩ wona we nyihia rĩ na wamenda rĩ nĩ ũgũtũma ona makũkuĩrĩrie. Ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ĩtũmaga andũ moke hakuhĩ nawe. And by the way no njuke atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA rĩ tondũ andũ maigaga nĩ wa Kikuyu rĩ nĩ ya PCA nĩ ya Gĩkũyũ rĩ no njuke atĩrĩrĩ niĩ ona ndaingĩra kuo rĩ andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ ndahotire kũingĩra atĩa tondũ I was the first Kamba lady to join PCA after 100 years. I was the first one. Koguo acio angĩ rĩ maraingĩrire thutha wakwa. Nĩkĩo ndendire gũkinya na kũrũngama na kũmĩrĩria ona challenges nyingĩ tondũ ona nĩ warũgamaga ũkaigua na rĩngĩ andũ matirenda kuona atĩ no ũrũgame mbere yao ũmahe advice as especially arũme. Koguo rĩ time has proved na nginya ona acio angĩ atimia rĩ magĩcoka makĩingĩra. Arĩ na kĩoneki kĩnene na makĩria kũrĩ etĩkia parish ya Nyathona tondũ wendi wake nĩ gũtiga etĩkia aya gĩkĩro kĩiga igũrũ gũkĩra harĩa makorire. Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũkamba ũkahoya Mwathani ũkamenya marenda atĩa. Nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo marĩ thĩ kĩroho kana kĩfinancially kana morally socially nĩgetha ũmambararie. Nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo marĩ igũrũ nĩgetha mote gũtwarana nao. No nginya ũkarani meha tondũ ndũngĩkorwo wĩ mũrĩithi rĩ nĩ wona mũtungatĩri nĩ mũrĩithi ndũngĩtuĩka atĩ we rĩ nĩwe wĩ thutha wa ng'ondu. Nona mbũri no nginya ũkorwo nĩ ũraitongoria.
Ĩni akorwo nĩ ũrona me igũrũ rĩ no nginya ũkathia an extra mile nigetha mũtwarane nao. Moimĩrĩra ma ũtungata wake kũrĩ andũ na Ngai nĩ ũndũ ũmũheaga gĩkeno na akagĩa na mayũ ma kwĩrutĩra ona makĩria. Nĩ ũndũ wa kwenda Ngai ũyũ na kwenda andũ rĩ gũtirĩ kũndũ niĩ ndĩrĩ ndathi ngiuma kũu nyumaga na maithori tondũ andũ nĩ maranyenda na niĩ nĩ ndĩramenda na wĩra ũcio nĩ ndĩraigua tũgĩtigana rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩranjũrĩra no nyende no nĩ njiuaga nĩ ndĩramenda mũno nao nĩ maranyenda rĩu mũgĩtigana ũkaigua nĩ kũrĩ ũndũ ũroima thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrakũrĩra so wĩra ũyũ wĩna passion kana wĩna wĩtwo nĩ Ngai rĩ ũrute rĩ nĩ wendaga nginya ndagĩka yaku ya mũico. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra mũtungatĩri Ruth Ndinda njĩtagwo Gathoni wa Njihia.